Rĩ Karikũ rĩ, he maũndũ mamũtukanĩtie mũtũrĩre-inĩ ũyũ, akauga tekinoronjĩ nayo nĩ ĩgarie ĩciĩ. Karikũ rĩ, Kahe andũ enyeretio nĩ tekinoronjĩ. Ona ti mo millennial na ti generation ĩyo ĩ mbere ya millennial, nĩ ĩyo ĩngĩ. Ũcio anga nĩ silent silent generation. Millennial ma gokire nĩgetha gũke millennial. Those Gen X. Yes. Gũtiarĩ warĩ na sendi. Ah, before millennials is X. Ah, is before X. Yes. Now, of late, nĩ akoretwo na thĩna wa warĩ mwarĩ wa thimũ. He does not understand what is going on with his mobile phone. Mũngũrio. Mũngũrio wake wa thimũ nĩ ũkoretwo ũkĩamũkĩra thimũ ataraharania cirauma nakũ. Yes. Cia mumo. Yes. Araikaranga ũguo. Thimũ yake nĩ andũ aya akũrũ rĩ, matiĩkĩra thimũ silent. Aca. Silent no ekũmĩigua. Yes. Kana kuona ĩgĩakana. Acio ona mangĩthiĩ ihoero rĩ, what they do is switch it off entirely. Arĩmĩakia marĩkia service. Tondũ nĩ ekũririkana gwakia thimũ, no aririkane kũruta, no ariganĩrwo kũruta kĩ? Silent. Silent. So they don't put it on silent. Wonaga marũgama ha haha mũndũ akũrutagĩra ndoro. Haha twĩkĩragĩrwo gaciri ga gwĩkũrũta ndoro ũtanaingĩra kanitha. And I don't see those things very many nowadays. Ona infrastructure nĩ yake improvire nginya matũra-inĩ, ti ta tene. Tene mũndũ nĩ okaga na kiro ona kanyamũ kau people's warden wa kanitha rĩ, agetindaga wĩra wa gũka empty. Hau nĩ hakuaga traffic ya ndoro. Nĩ kombaga ndoro wega, ũkaigua kwerwo mũyuthi ũmwe athiĩ agathathaũ. Agathathaũre. Yes. Yuthi nĩ tũrorio, please, please, please. Gakorwo ge kabugi. Na he ũndũ ũngĩathiĩ kwĩhura ndoro hau wĩna kĩratũ kĩna malformity, ũtige cũrũ handũ harĩku. Ũtige cũrũ haha rĩkũrũrĩro-inĩ rĩa ndoro. Yes. Na ũngĩakũiywo kĩratũ gĩaku nĩ tene mũndũ andũ tũtiekĩraga iratũ. There is a time walking barefoot was the norm. Rĩu wekĩraga kĩratũ gĩthiĩ kĩ? Kanitha. Kanitha. Kana handũ. So most likely wakoraga kĩratũ kĩu rungu kĩna irima, nĩ waiguaga gathithio tio ngima makĩrũgama hau makahoria kĩ? Makahoria thimũ. Yes. Mũndũ agagĩtonya ihoero. Nĩguo. Rĩu Karikũ rĩ, kaguka gake ge kũu rĩ, makoragwo nako gakoragwo poriri o kũu rũgongo, tondũ mũirĩtu wake nake akoragwo kũrĩa kwa Arabu, nĩkuo athũkũmagĩra. O kũrĩa Middle East. Na nĩ akĩgĩte o kana mũnini. Ũgĩtuĩka mwana mũciare ndekaga atĩa? Ndangĩgĩteo. Ndangĩteo. Na agĩtuĩtwo mũthuri ũrĩkũ? Ũyũ. Yes. Rĩu mũthuri eyonete ũguo na njĩra iria mwana okire rĩ, nĩtũ akaigua iganĩire mũno. Yes. Rĩu nĩko gagĩkĩte atĩrĩrĩ, nĩ kerĩga gũte thimũ. O kaguka gaka gake. Kerĩga gũte thimũ. Rĩu thimũ yake rĩ, sim card card placer rĩ, tondũ gatirĩ karagĩa mahinya ma kũgĩa thimũ geteire nyina arĩ o kũrĩa mũrĩmo amũtũmĩre indo rĩ, thimũ ciako ciothe rĩ, kadaivatĩte harĩ gukawe. Kĩndũ gĩtagwo call diverts. Yes. He has diverted traffic. Yes. On his grandpa's phone. Yes. Rĩu gukawe rĩ, nĩ ararigwo mũno nĩ thimũ ici iroka. Ndũraikara ũguo, "Hello. Where's bazu?" Kaigua attention. Form. Fomu ya kujaza nini? Mimi sisukui kula. Sisukulisi kula, sinachukulizwa senta. Nilisukua kitabo. Karenga kiwa niĩ ndiramenya thimũ ici irauma nako. Akaigua. Oya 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 oya. Zetu zetu. Senyu gani? Buda. Buda nĩ wacoka millennial. Oya bazong. Ye. Ni Jazz. Ulidai mwezi mbweke je unanipanga mula. Atendo. Ulidai mwezi mbweke je. Ate. Nadai maziwa yangu, mimi nitakushikanisha. Na nini? Ai, ni ndiramenya thimu ino ni arogia niko marahura. Na ni rahurwo muno. Ndaigua thiomi itaramenya kana nĩ cia Himbarania. Hello. Hello. Niaje. Ni Chantel. Atendro. Mbona unaongea hivyo? Wewe ni nani? Na kaigua mundu ucio waria ri he kaundu makoragwo nao no cio abatie gukorwo akiarĩria. O kaguka mari undu. Pana huyo wewe. Uya uya uya. Lexis. Oh, Alex. Lexis Mzumanze. Leo nanisikia jamba nini? Njamba amefanya nini ndio ashikwe? Njamba gũkũ nĩ tũrathĩnjire. Njamba gũkũ no ĩmwe na nĩ ya gũkinya. Igua arauga batiraerewana na andũ arĩa maramũhũrĩra thimũ. Na nĩ ena traffic nene mũno ya thimũ. Na namba ici nĩ ng'ani ciothe. Maita maingĩ niĩ hũragĩrwo nĩ Caimani wa Mbebero Chepu. Na ngari ya ndĩri ĩgĩkinya. Na people wanted. Rĩu thimũ ici ciroka gũkũ. Oya Mario. Unamuoka kwa Kaluma. Unamuoka kwa Kaluma oya mochadha huko kwao. Ugate Kaluma kama hende. Nĩ akĩonete ũhoro mũritũ. Oya Alexis ni aje topa yangu Jazz. Ngobia meta topa. Topa yangu Jazz. Ate topu. Topu rainiere ya siro. Ni topu kiere ya siro. Sirifo siro. Nĩ aũkie barabari ũrĩa kaguka ga kũgĩa thimũ. Athe kage kamenya atĩ nĩ thimũ iunithĩtio. Nĩ rĩu rũhingĩrĩirio rũkonorerio mwena wa gwake. Nyunithĩirio thimũ cia mumo. Karite iye thimũ-inĩ yao. Yakwa. Ndĩraigua hũcũrũ huo sahu. Sangiso singiso ndiranyita onakĩ. Yararĩrio kĩhimbirania. Nawe kuona gĩthũngũ no nyite. Rĩarwo sangu sangu. Rong'irirwo ng'andũ. Awo alonglile. 14 ngapi? Ate kumi na ngapi? Na nne simefanya hiyo ni wiki mbili. Rĩu nĩ agĩbange. Oya chezaki wewe, wasisesagi. Taki mseso. Taki hiyo mseso yenu. Nĩmenya atĩrĩrĩ. Agacurithio mwena ũngĩ wa marika mau. Ũkĩmenya kũndiru na mumo. Nduĩkĩte operator woyũ. Na rĩu ndehotha thimũ yake anengere kaguka gaka gake. Hapana. Ndĩona actually rĩ kaguka karaunithia thimũ kũu nĩgetha hangĩkorwo he thimũ ya bata rĩ guka we amwe amwĩre. Yes. Ona thimũ ya guka ti atĩ nĩ ĩno ya kĩrĩu. No hurũkangu. Tondũ na app ĩrĩa rĩ rĩ no WhatsApp na kĩrĩkanĩro. Ya Gĩkũyũ. Na nĩ akenie mũno kuma Timotheo kenguonie. Makaigana. Akerĩ. Koimara imesimama kidete. JKA imesija. Na tumesija. Harambee. Nyayo. Hapa. Unaturudisha wapi? Harambee. Naturudisha siku za the Nyayo philosophy of peace, love, and unity. Nyayo. But Moi had issues. He was even allowed to pledge to him. Yes. There was the oath of allegiance to the president. Imagine. Yes. I pledge my loyalty to the president of the Republic of Kenya. Kuna kunyuithio muma. Tatu andikite. Rĩu harambee ndĩraria ũhoro wacio rĩ. The communal fundraisers. Oh, yes. And you know, mostly they are driven by the by the people. Yes. Yes. Community. Yes. Na kũrĩ andũ arĩa ma spearheadaga maũndũ mothe magũcokanĩrĩria mbeca na andũ acio mangĩaga rĩ, that exercise would be an exercise in futility. In futility. There are always those people who are fashioned and designed go spearhead maũndũ mau. No no kĩiguĩka he mbeca irethwo nĩ mũmenyaga wega, either in the family, in the church, in whatever setting. Gathaia nĩwe ũkwanjia ũhoro ũrĩkũ? Ũkwanjia ũhoro ũcio. Yes. Ona twetereire auge ũrĩa tũgwĩka atĩa? Auge ũrĩa tũgwĩka. Yes. Rĩu he harambee cikoragwo rũgongo na kandi nĩ igĩkaga atĩa? Kandi no nginya ĩcabwo. Of course technology nĩ yakĩrehire maũndũ ĩ. Ti rĩrĩa andũ manyitana atano marehere gathaia kandi wabici. And you know, the more the numbers, the more the expected. The expectation. Yes. Twakiuga tuke. Hey, ndwaheo wabici nene. Ĩndĩ twĩneneha gũkũ. Mũthoni. Haya. Karibe keni ngaruiya gũkũ. Sasa mami no kũgeria. Hivi na nginya karani. Aco cio no PA. Ĩ twakĩheo nginya kahũa twamba twerwo okorwo nĩ mũthoni mwoka kuona mbai mune iru. Ndonagwo nĩ andũ matagagũrĩtwo. Agĩũka makauga rĩu twagĩũka mwana witũ tondũ mwagĩũka gũkũ muona mĩaramano rĩ kũrĩa no ũrĩa watigi. No ũrĩa watigire. Nĩ wamba ũigĩrĩrwo burden. Yes. Ũririkane harĩa umĩte. Yes. Wamba waheo kĩndũ gĩtagwo emotional appeal. Yes. Ya kũmenya harĩa kaũndũ kĩu. Harĩa kaũndũ ũratanywo. Rĩu twĩ kandi twagĩkũrehera. Na tondũ nĩ ũrĩ ũratari. Nĩ ũrĩ arata aingĩ kũndũ gũkũ rĩ. Ĩna tũmĩcororo na thutha. No, if they think you can be able to bear the responsibility yourself, they don't put the ones with the lines. If they think you're someone who will carpool. Ĩrĩa raini twendi. 10-10. Yes. 10 aside. Ũkĩimbĩrĩrio nĩ kĩ? Nĩ arata aku. Yes. Na andũ aya mũrutithanagia nao gũkũ. Yes. No rĩu kandi icio tondũ nĩ ciahotire gũtũmĩkaga rĩu na tekinoronjĩ rĩ, itigarĩire rĩrĩ ndĩrona kiriniki nĩ kũrĩ kandi nene na kandi ndogo. Kandi ndogo nĩ aka kĩ? Aka nini. Karutaga bairũ ĩrĩa kĩ? Bairũ ya mũrwaru. Rĩu he tũkandi twĩho na mũndũ ndaneagwo oro ũguo tũu. Wakorwo gũcuria mũtũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo segregation. And social clustering. Yes. Nĩ tũu. Very small card. The size of a business card. Yes. Tuneana hotel okorwo kwĩna fans drive. Na arĩa maneagwo nĩ moĩkaine ti andũ othe ningĩ maneagwo. Ti andũ othe maneagwo kandi. Macio nĩ ũrĩ andũ. Rĩu kũne ici twendi. Tũcoke tũnengere wa kĩogora. Wa Girigorio nawe. Yes. Wa Stefano hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ watũcokeirie mbeca njega. Oya tũu. tũu ũkaneo twĩna mũguco. Twĩna mũguco ki. Yes. And some people actually feel very offended mangĩaga kũneo tũkandi tũu manyagi. Yes. No na tuo tũu rĩ nĩ ũroragwo na ũgathimwo. Ngoni rĩ. Kaka ngoni. Na muno mataima andũ makĩrĩa social function tondũ nĩ amendio mũtingĩthiĩ o tũkĩrĩaga ũguo gathaiya rĩ ndĩna tũkandi twa nĩ twakĩ nĩ twa thoko twĩnayo ya taranda na taranda ya matha rĩu nĩ ngũkũne tũtũ agũthima kona we wagĩke wagĩkĩngĩ akũgũtha tũu tũtano nĩ ũkamenya kũrĩa ũkandutĩra mbeca icio. Yes, that's like a premium bond. That's a banker's check. It's good as cash. Na mathima ya mũndũ meka andũ kĩndũ gĩtagwo lifestyle audit ya naihenya mũno. Kaigua ũka Susana. Ũka. Ndũngĩnjagĩra merĩ. Kagũthwo twĩrĩ twarĩa njo. Twarĩa njomo. No ũkĩagĩre tataguo kĩndũ. Yes. Ũrĩa mũrata ũcio mwaka nake etagwo ũũ. Ũcio etagwo Joe tũrutaga nake. Inyuĩ niĩ ndikĩmaconokagĩra mwĩre ndĩ nyũkwa. Mwĩre kanitha ũcio nĩkuo ũrereirwo. Mwĩre kũu nĩkuo waugithio rĩũmĩrĩre. Kũu nĩkuo wanerwo kipa imara. Nĩ Mũgĩkũyũ? Aca. Aragia kĩrĩkũ? Nĩ Mũnandĩ. O nĩa maratwatha. Habari yako? Umeambiwa na Josiah mimi ni mama yake. Tuko na kiathi kwa kanisa kule. Huwa tunajenga. Sasa ndio na nimempea yake. Na nawe sababu ni kama tu mtoto yangu ya Rift Valley. Hata na huko kuna watu wetu tu. Mimi ni mama ya majensi wengi. Sasa utanitafutia 2000. Ukimtuma huyu ukiongereza huyu sitafika. Umeniona. Akagũthwo ngiri cigana? 2. Ahũraga mathabu akamenya that social function okorwo nĩ ũhiki kuma ndanagũthiũrũrũkia ngiri pepte. Yes. Yes. Rĩu hau nĩaigĩrĩra. Nĩaigĩrĩra. Yes, na kona notebook ũkaigua. Umesema unaitwa Kipu? Kibet. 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 Utanipea namba yako. Unajua mnakuwa na mambo mingi. 07 04 04 000. Nitakukumbuza tukikalimbia. Na usikatae kuchukua simu ya mama yako. They give you responsibility. Kulia oreva aku akiuga thĩ. Ithe ndwahea cia ngiri. Niĩ ona ũhe kanjeti. Ndigacokia kwanja kei makandi manyu. Mwana no ndirĩ mbia. Tokora cia ngiri. And you see, there are some people who don't like a lot of backlog. Mauga atĩrĩ, niĩ andũ gatindĩ ũkĩhe kandi tondũ nĩ kũriganĩrwo. Wokũnea cia cigana? Ĩno nĩ ya ngiri, ĩno nĩ ya? Reke ngũne tu mbia ĩ. Ũnengere mũndũ ũngĩ kandi. Please, ndingĩkinya 5. Reke ngũhe ngiri 3. Nĩ sawa? Ngiri 3, and then I'll see what I can gĩka baadaye. No ndĩrakwĩra he mũndũ ũtumagwo tũkandi tũu. Gathaia tondũ wagĩũka rĩ, nĩ netwo kandi gũkũ. Na gũkũ nĩ irarema kũneanĩka tondũ tũhetwo ithuothe. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na gĩkũmba gĩake. Ũrathiĩ kũrĩ mũndũ wa kũrutĩra mbarathira. No, it is very tricky ũkaneana rũgongo. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ. Rĩu ume nja wa kĩ? Wa mĩhĩrĩgo. Rũgongo tũtiraheanĩka. Rĩu ũgwĩka atĩrĩ ona nĩ weka wega nĩ Ngai wa kũrehe. Susana. Tathiĩ hau kĩbeti gĩakwa ũrehe tũkandi tũu. Ũkaneo tũrĩa ũrĩa na mũgucũki. We nĩ ũkũmenya arĩa ũkũne. Ĩĩ. Ũngĩne njogu rĩ, Ĩĩ. gĩkama na ũ rĩ, Ĩĩ. tũtirĩaga o kĩ? O kanyamũ. Wanagia andũ ta thwiti. Tuothe nĩ twanaine. And you see, Ĩĩ. the validation Ĩĩ. nĩ kuga kiugo ciugo cigana ũna tu. Ĩĩ. Mũkũrũ akona Na harambee. Bas. Bas. Ĩĩ, Ĩĩ. nĩ watũhe responsibility. Nĩ gũcokia kandi nĩ ũndũ naguo ũkuagwo na ũritũ mũno. Yes. Gũcokia kandi. Kwete gũkaiga na ũke nako na mbia. Ĩĩ. We kũrĩ andũ matuoyaga casually makĩmenyaga wega. That is just it. Yes. Ĩĩ. No, me I return. I have so many in my car. Ĩĩ. Very many. Ĩĩ. Ĩgũcokia kandi nĩ ũkuagwo na ũritũ. Ĩ mũno mũno. Ĩĩ. Ona agagwĩkinyia Yes. tocokie kandi. Ĩĩ. Yes. Nĩ araugire nĩ umagarĩte no nĩ aracokirie kandi. Yes. Kwa ũmenye tũkandi tũu tũnini rĩ, ka 50 gakoragwo kandĩkĩtwo 50 harĩa kona-inĩ. Ĩĩ. 50 andĩkwo harĩa Kona kona. ĩĩ. Andĩkĩtwo through courtesy of Ĩĩ. Mama Jason. Ĩĩ. Ĩĩ. Ka kuma matano rĩ, Ĩĩ. nĩ hau haha gatagatĩ na ĩgathiũrũrũkĩrio na njata. Njata. Gatũdicainagwo nĩ mũndũ ũmwe. I think it's one of the Mau Maus who designed it. Gekĩragwo matano gathiũrũrũkĩrio na tũcata. Tũcata kangiri njata nene. Ũtineanaga oro ũguo. Ĩĩ no ambaga gũthimwo. Wekwo audit. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Ũkerwo mũrũ wa nyũkwa nĩacokirie wĩra tondũ andĩkithirio akĩrega nĩ njũĩ ũguo. Nĩ aronire Ĩĩ. nĩũkũmũne tũtũ. Mwĩre nĩ ni. Ĩĩ. Mũthoni Mũthoni Macĩ tũtũ nĩ ũgũtwarĩra mũrũme guo. Tũtũ nĩ twaku Ĩĩ. tũtũ ndũkine mũrũme guo. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Mũtingĩtwagĩrwo wa gatui. Yes. Ĩĩ. Ũneagwo with your lineage. Ĩĩ. Makoragwo makuĩ lineage yaku yothe. Ĩĩ. Nĩwona arĩa mokĩte nao hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Ĩĩ. Nĩũkamera wĩra wa Ngai ndwĩkaga atĩa. Ĩĩ, ndũthiraga. Ĩĩ. Ĩĩ, no tũraka. Na ndũtũnogagia mũndũ anogokaga eka atĩa. Athiĩ kwega kuraga. And they will call you. No mekĩo. Yes. Mekĩo. Geithe kaithe wa thũita. Ĩ na ũru. Harĩa twarĩtie rĩ. Haiya, ĩwanjĩria nĩ mweri cigana? Nĩ rũciũ rũrũ rũrakĩa. Haiya, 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 nĩ rũciũ? Ĩĩ. Haiya, haiya, haiya. Mũthomaga kuma thaa cigana? Twĩna combine service. Ĩĩ. Koguo tũranjia thaa 3. Aya, reke nyone kana nĩ ngũkorwo ndeberegenya mũtanathiĩ caci rũciũ ĩ. Ĩĩ. Kuo gũtikaire wega no nĩ nguona kana nĩ gũkorwo ndakĩona kĩndũ. Nĩ ngaigua ta thinacara ĩtigĩtie robo. Kamenya, hey, kabo. I would rather sort this one. Yes, yes, yes. Because I will call you. Ĩĩ. Thinacara ĩtigĩtie robo. Ah, marathimo mũno wa maitũ acio. Mũno. Na maita maingĩ tũkandi tũtũ tũtiheagwo athuri. To athuri nao nĩ maconokaga. Athuri ti aingĩ matuoyaga. Aca. Ĩĩ. Ĩĩ, auga wĩandĩkwo kĩrĩa kwandĩkwo. A maitũ rĩ. Ĩĩ. Ndĩrona mũthuri mũkuĩre wa tũkandi tũu no. No mũritũ. Yes. Ĩĩ. A maitũ nĩ kũingĩra kĩbeti ũka. Ĩĩ. Ũka ũka ũka. Ĩĩ. We wĩ wa 5,000 tũu ndĩroete o tũtatũ. Ĩĩ. Gaku. Na kanũti. Ĩĩ. Mekaga nginya ĩtagwo ndũ nyamũ ĩno ya computer. Ĩtagwo Excel. Excel, ĩna Excel sheet. Spreadsheet. Gaka nĩ ũgũtwarĩra biribũ. Ĩĩ. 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 Na ndegenye. Ĩĩ. Ĩĩ. Na gaka no nĩ wa kĩrumba. Yeni. Ĩĩ. Mwana ũcio witũ nĩ atũkenagio mũne kau. Ĩĩ, na ithe wa mbũrũ na katarĩ. Ĩĩ. Mane tũtũ twa 2,000 2,000. Nĩ njiguaga mani Simon arĩ ng'ombe cia ngirendi. Rĩu rĩ Kanyoro rĩ Kanyoro and Company. Yes. Kanyoro and Co. Nĩ maratuĩkĩirwo nĩ ngari mũtitũ wa nduma. Very rural express. Maratuĩkĩirwo nĩ ngari mũtitũ wa nduma. Yes. Koguo kũrakĩrĩ ũtukũ. Sound like the lyrics of Kamaru in the 70s. Tena ngari itirĩ mwago. Ona waciona. Hĩndĩ ya manyani. Tũkĩambata manyani. Yes. Rĩu matuĩkĩrwo rĩ Kanyoro mararĩ na ngirigorio na mũthuri ũgwĩtwo Manyara. Mathiĩte kũrora wariĩ na gũkũ wĩyũmĩrĩrie. O gwĩ kũndũ me wariĩ na kũu wĩyũmĩrĩrie. Yes. Kũndũ marĩ na thikimu magatĩte kĩndũ gĩtagwo CAK certificate. Nĩ mothĩte baroti. Andũ a gũtha baroti ti andũ anini. Andũ a gũtha baroti rĩ. Yes. Nĩ andũ we maikarangĩte bũrũri ũyũ. Yes. Bikabu yao ya mũmbici rĩ ĩno ya tene rĩ. Mũmbici ũrĩa wĩ matawa ma thikwea. Yes. Na kĩraĩ kĩariĩ. Iraramathũkĩra kĩ? Barabara. Barabara. Na gũtua kĩgera kĩo ĩtangĩthiĩ ta kĩrĩ na kĩ? Nakĩo. Nakĩo. Mithirire rĩu kũrĩa mangĩona ũteithio nĩ ũtukũ wa nduma nĩ kĩndũ 6 7 rĩ. Maraga njĩra. Marakiuga methe kũndũ mangĩka atĩa? Mangĩrarĩrĩra. Yes. Gwakia kwarame. Mathiangĩte oro ũguo rĩ. Marakinya harĩa hetagwo Tabaria. Yes. Kĩndũ akĩrwo Tabaria. Tabaria ĩrĩa ĩkũrĩa, what is it called that place? Njĩra ĩno ya gũthiĩ Nyeri Nyahururu. Yes, that one. Maragĩthiĩ hau kĩhingo-inĩ na maretangatha marauga thĩna ũrĩa meka atĩa? Menaguo. Menaguo. Marakĩũria kana gwĩ kũndũ mangĩrekia magweterwo mathogora rĩ. Marauga kaba twethe mwĩgiti ũkĩ? Ngari-inĩ. Ngari-inĩ. Yes. No rĩu rĩ he mũthuri ũmwe hau mũrangĩri araugire atĩrĩrĩ, mumesema nyinyi ni wa wapi? Marakĩheana. Maero wacha niwaitie mtu mmoja ambaye anaweza wasaidia. Kumbe manager ũmwe wa kũu rĩ nĩ wa rũgongo rũrĩkũ? Rwa kwao. Rwa kwao. Yes. Marakĩaria nao. Ekũmamenya othe nginya andũ ao othe. Arakĩmera tonyai na muonio handũ mũngĩka atĩa? Handũ mũngĩgĩkoma. Exactly. Yes. Marakĩingĩra Tabaria. Ti kũndũ kũhũthũ. Nĩ kũhoreru. Yes. Andũ aigua matiuma arari. Matiuma na mũbango wa kũrara. Yes. Nĩ ngari ya mathũkĩra. Ona Manyara ena kobo. Wonio gwa kwĩigĩrĩra rĩ. Ngirigorio rĩ. Ndegũkoma. Rũcinĩ arorio nĩkĩ aracũnga ũguo arauga atĩrĩrĩ. White ũrĩa aronire cuka-inĩ ũcio rĩ. Handũ hathũkie ngumo ya rũgongo rwa kwao rĩ. Na gĩtĩo kĩrĩa maheirwo. Na mbĩri ĩrĩa magĩte bikabu-inĩ ĩyo rĩ. Reke atige kĩ? Kaĩ ndĩrakĩrũgamirio hau gĩtĩ-inĩ kĩu nĩho ndĩraikarire. Niĩ ndauna iru rĩ. Na tondũ nĩ kũrarĩ kĩrĩkanĩro hau ndĩratuĩka nĩ ibuku rĩa Thaburi. Ndĩrakinyire haha Ndauti. Rũcinĩ marakiuga rĩu nĩ tũgũgĩthiĩ. Nĩ twakena mũno mũthuri ti wa Meru. Erwo ĩhĩ. Nĩ mũbangĩirwo nginya breakfast. Mũgũthiĩ breakfast harĩa ũguo nĩ mũkuonio harĩa marathiĩ. Mathiĩ hau rĩ. Nĩ mekũgagũrwo. Yes. Nginya comba wĩ kũu rĩ. Mekũrĩa hamwe na kĩ? Na comba. Manyara na ngirigorio tondũ maciĩ marara mũkawa-rĩ. They were very excited. Ai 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 Manyara. Icio bado ikaraga wega. Atĩrĩ aya nao me maĩ-inĩ kamaragĩtuenda. Mahũthia matonyo. Naigua ũguo tũretwo ca na sucimi. Nĩ ndũ ĩyo icio mboco ti iria cia rũgongo we. Ici ciarutwo mũkebe. Nĩ nyingĩrĩtwo kanyamũ kena cama. Ici nacio nĩ ndũ. Nderwo nĩ mathigo ma ngũrwe. Bacon. Atiriri. Ino nĩ mĩciri ĩrĩa tũiragia ngoro. Gũkũ nĩ arugwo wega. Tũbaga tũu tũhana itu nĩ tũrĩkũ? Dudu nĩ tuo gatonyerere thagira kameme-inĩ mũthenya ũngĩ. Nĩ tuo? Nĩ tuo. Twakĩhana itu rĩa mbura. Twandĩkĩtwo atĩa hau ngirigorio? Atĩ mburo? Mburo ĩrathomwo atĩ ĩno. Broadcaster. Excuse me, inaandikwa aje kijana yangu? Ni brokoli. Ah. Very good. Haya. Yes ya. Nĩ gũkũ mũndũ ndarorio kuoya itumbĩ makĩria ma rĩmwe rĩa boiro. Niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, maĩ marĩa ma macungwa ndĩngirathia kau. Ĩ ndiakena. Wenda kuga kanyoro nĩ ũthiaga ta niĩ ndĩthiaga no ti ta gũkũ. Thiaga kũndũ ahakirwo tothi maguta-rĩ. Gĩkombe kĩa majani. They were wow. Na manager arakiuga nginya metherwo makanika. Ngari ĩyo ĩkwo atĩa? Ĩturwo. Merwo mũkũrĩa nginya ranji. Manya arauga atĩrĩrĩ, maya nĩ mamaica. Ai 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 ai. Yona reka mũtoko tũthũkĩre. Ĩ atĩrĩrĩ na njũrie na tinauna ndikwenda kũtubia ngoro cianyu. Ndikwenda kũinamia ngoro cianyu. No tũrĩcoke gũthecerwo cabaci rũgongo. Manyara wakorwo gĩkũ ngũremano nakĩo nĩ tũng'aurũ tũrĩa. Kĩndũ itaramenya rĩ. Reke ndigane nakĩo. Tũng'aurũ na tũrũwere rĩ. Tũrũwere. Tũu nĩ tũcindwe ndikwenda. Bauga nĩ mũkimo wa kĩ? No marigo marĩa tũkimagĩrwo. Aca timwe maya. Maya nĩ magĩra. Ona mangĩkĩrĩka mũkabu. Nyama nĩ mĩhĩrĩga na nuona athũngũ me mbere atĩrĩrĩ. Hello. What's your name? Manyara. Yes. Gilbert Manyara. Gilbert. Yes, yeah. You are from where? Spain ti athungu. Spain ti athungu. Ona pocho wa ti athungu. Athungu ni aria. No ni eru gikonde. Ya, na niona na matiraria muno na ndaigua marehete guku mbeca cingĩgũra Kenya. Ithe ndona nginya amwe nĩ maragarara nyama. Ta imagine. Atĩrĩrĩ. Mundu akagarara nyama. Niĩ ngũkũ ĩno ngũmĩrĩa nginya gatende. Nĩ ũngĩoria wawerũ kana no tũkue. Ĩ rĩu ningĩ hau nawe Manyara nĩ gũthiĩ mũno. Atũtumwo egu. Kuwa na nda. No, they were very excited. Mbona mũreherwo nguo cia gwĩtumbĩra? Hapana. Iyo vaca. Reke tũiganwo nĩ ũtana wa hakwĩrekia. Nĩwona gũkũ kwĩna nginya ũkabi wa gũtũinĩra. No niĩ wakorwo gwĩ kĩndũ ngwĩtĩkĩra nĩ gũkuo nĩ mbarathi. Ĩyo ndingĩrega. Matamu rĩ, ndikũmbia. Kaĩ no ũcio mararia rĩu nĩ mweri wa kerĩ. Maraikara makahũra thimũ. Wawerũ. Oi. Taria na mũthuri wĩ haha ũmwĩre kanyamũ karĩa twarĩire gaka na karĩ kĩ. Ka. Aria nake ũcio nĩwe mwene kũu. Mũroria ĩtagwo salmon. Atĩ sarũndũ. Salmon. Salimoni. Nĩ mũthemba wa thamaki very rare. Okay. Thani ĩmwe yũkaga kĩ? Gũkũ tũtiugaga yũkaga. Magwo na thani. But meal na salmon yũkaga kĩndũ 6000. Nĩcio wamaneire. Ngai. Nĩndagĩkena thengiũ ũrathimwo. Hĩndĩ ĩyo ngĩgakĩmeta marĩa aingĩ. Ndĩrakwĩra tũrarĩ na mĩhĩrĩga tũrarĩire nginya thamaki mũcũnũ. Thamaki mũcũnũ. Na ĩrĩa ĩngĩ ya mũrongoru. Ndũgĩcoka tũgĩkuo nĩ mbarathi ya comba ya white. Yes, yes, na ti mbarathi ĩrarĩa mahuti. Yohoragwo matamu ĩkĩgetha ngano. Nĩ makĩiguĩra mũcuri. No, they were excited. Tafaria is not a small. Yes. It's fine, fine living. Fine dining. Yes. With continental breakfast. Yes. Nĩ makĩiguĩra mũcuri. Ah, wega sana. Tũkombe nĩ tuomanyihia twa cai. No kaĩ ndikwanĩrĩra ndĩgakenda. Gũkũ gũtikoragwo ndung'o. Aja gũkũ ti kwa ndung'o. Ndung'o nĩ wamenya maniũrũ ma thũngũ nĩ mekũhĩa. Makĩigua mũcuri. Akenu. Mĩaka ĩyo ti mĩoneki. Na nĩ tũrerirwo na mũikare na ithuĩ wega tondũ araugire tũrũme gagĩciarwo nĩ agatwĩta kwa hĩndĩ ya mambura. Nĩ megũgĩkiria arĩa angĩ rũgongo. Na aca gũtirĩ mũndũ wamahe ũhoro. Ai. We ũranjĩra atĩa nĩ ũrĩ warĩa thambutha ya thamaki? Ĩ monũro ma ngũrwe. Ĩ monũro mega biũ na mararugwo wĩroreire makambio mu mwaki. Mboco ya mũkema wanamĩona? What are you? Nĩ ũrĩ watukanĩrio mboga itarahũrwo gĩtũngũrũ kĩa mahuti. Ĩ mũgate mũmithie na macini? Ndio. Ũraikara ũkamba hup. Na gĩaki mĩhĩrĩga 17. Tondũ gĩki gĩaki gũkũ mũkĩonaga hĩndĩ ya ũhiki. Nĩ ũrĩ wacemania na kĩndũ gĩtagwo ngi? Ngi. Atĩ ngi. Ti ngi. Ngi. Ĩyo nĩ ndu. Ĩrutagwo iria-inĩ. Ngorono. Acio matingĩheka ũhoro. Hapana. No, no, no. They, I think their bucket list nĩ maachibire ũndũ wa mwanya mũno. Yes. Nĩ thaa